Gerete kunjira kaundu very insightful by the way. Na ndiakirite ngageciria uguo na ndacokire kumenya na arume magiagira stress nyingi meci. Kwao. Ni nyumba. Tondu riu ri na ihinda rikinya mundu rume akorwo ndarenda anything. Arenda tu gukuhorera. Gukira ki. We ahorere ata na mundu ramuria ciuria. A reflect. Gitiguo. Aigire into deep thinking. Ciri tori kine kwenda gwiciria uhoro wa kuria umite, hari ari na kuria arore. Na kuria arorete. Na ringi by the na ringi ena stress still. Nacio akoragwo nacio. Tondu mundu rume turite imito thutha ni stress. Ringi ni financial. Aya okone arume aria maikaraga maica makiriu ringi na maundu maramugia here and there. Ena maundu matarakinyanira. Ena maundu maingi muno akuite tondu ringi akuite nginya murigo wa ciari ake. Na ringi ni abataraga ringi guikara thi tu atari no ndungi. Either aikare bedroom akire. Anyamaze. Every man has that moment. Ona ni uri? Ona nie. Yes. Ukathi ukahoria thimu, ukahoria TV, ukahoria radio, ukahoria kila kindu. Gahuroka. Yes. Ngekirira hau. Ukamba ku reflect. Ni na nyina broka ningi tukahitania. Tondu oka ku ni disrupt. Oka ku intrude. Oka ku intrude kwa biaru ningi kuheturuga no. Ndiraigua ni hindi ona ndira atwenda. Yes. I don't want them by the way. Yes. I don't want them. Na gutire mundu rume otendete ihinda riu. Akire tu ono kone ndagika 30 kana ndagika 40 or 2 hours cia kuhorera tu athari no ndu areka ehorereire tu oro hau nigetha acokie energy ya meciria ituike ni acoka nigetha ahote kung'ang'ana na maundu mariku na maria meku tondu murigo uria mundu ucio akoragwo akuite ti wa mucetho na no aigua ati ndarekaga mwaki na ndagwagwaga thino nguona ringi na ringi ni abataraga ihinda riu no riu ni hakoragwo na riri thina umwe sometimes women won't understand that wanyita ati you need that time. Exactly. You need that moment. Wahorera wakira wa mwira ndirenda gukira ri agakwambiriria kai ciro kira kihara muri mo gikuhiteirie ati akwambiriria riu wanyita we maundu mari ureciria ro wa future ukiyuria kuria umite hari ori na kuria urorete aya kana ringi ungirite ora guo kinira ndagika 10 ni we uyu akuria atiri ni ukihomokire tuthie shopping neoka we ngoja ndenda kuigua maundu ma muthemba ta ucio ukama ndirenda ndeka cia ndu ndatu kuhuruka ngiti na maundu maingi wewe hurukithia na gutire ndawa ya magego na thabuni na kiria na atizio gutire karigwa atiriri indo icio ciothe araria kirindo to muhaka niciaragutarira niciaragutarira yes ni tondu tu we wa decide kana waigua tu mwiri waku ni urabatara ihinda urabatara tu kuhorera na ringi ni Saturday kana Sunday ura waima kanitha kana kuria watinda we urenda tu kwamba kuhumuka wihorerere ukire tu utari na maundu maingi marakugia nduri no ndungi urenda aca ona ringi na ringi ona ringi ndunaria we waiga tu urenda uraigua tu meciria maku me clogged na githe tiguo me matukanu macanganyikite gucanganyika ugathi ukahoria thimu githe tiguo ugacoka ukambata bedroom ukahorera ukirakirite oguo ri ukaigua kana gaku daddy can I come in akera enda kwa mam kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Aya kuja uniambie basi. Kaka ingia kaka atiri daddy. Mama ameniambia nikwambie hakuna mayai. Idia most precious woman. Na tukiaria horo cio ri ndacokire ndirona he gathuri kangi ndui ka ndirathomete kari ka bururi uriku kau gangite mbirira gwako nona uria mundu enjaga irima ria mbirira ukenja irima ria mbirira gacoka kaiga ngathi gathiaga undu hau atire mundu ungitindanira nawe gutonya hau ona matingo gagucuthia aca kahuruka hau mathaa matatu kaigite kamukondoro akaiga kamukondoro kara kamukondoro mathaa matatu kana mana gacoka karikia gakunika mukugaga atia riu nuka fresh hau atire mundu ungiguthumbura aca mundu ni ekwendeja karima uthireleterere mecira uraikara ureja irima Othie tabudia guthimire aya mathimaga mbirira guthimire kabirira third floor na third floor ka second floor kwanyu gicagi
Waithie kwanyu gicagi. Gatirio kiandu ira murito. We orithia ugatonya hau. Ugeciria ukareflect wega. Ugicomoka hau ri wi mundu rona maundu in a very clear perspective. Ona wina ma new ideas. Wina nginya new ideas. Yes. Tondu riu na nikona arume kaingi moraga. Urigagwo niki mundu rume atahurukagirira gwake. Na acoka imana guku still ri. Aretha eka undu aretha no ndu ndangikonera na guku nja. Arenda gathayu keho, arenda gukira wika. No riu ri haria ngithio gukirira wika ri ni kaunta-ini. Riu koraga thuri gakirite uguo kena mubaru cia. Akireflect. Akirite uguo. Na me kuria na inagana ria TV kuna mibira. Yes. Mundu ucio nari kindu kingi gwethaga. Asa. Aretha ihinda no gwake ndangiriona. Ndangiriona by the way. Tondu hindi okira kirite uguo ri niguo rakiroka ukaigua mutumia akwira ati no ririkane by the way mbeca tutwirirwo cia kanitha. Group turatwirirwo andu ngiri 50-50. Imagine. Na we thaici hakiri cia ucirokete maundu-ini mangi. Urageria kwanja kudelete maundu mamwe nigetha my new ideas matonye thiini wa brain yaku. Ukigeria kuririkana maritwa ma andu. Hindi iyo. Mundu mose. Wina mbica yake no nduritwa. Ndakwirire. Wera kumutonjia riu system-ini. Yes. Aitagwo data entry. Ureka data entry ya brain hau. Nake ni hindi aroka gukuhe ng'ano hau urarigwo ni ng'ano cia muthemba uriku. Icio arakwira. Na ndio mweri wa mura ndenda tu ohuruke kindu ta onoko ni wanawa. Kiugo kiu tu ni kiiganu. Mundu ukwira tu ndirenda tu kuhuruka wanawa. Agwo kuheo. That time. Wana we ori. Tia uthindo githie bedroom ukore bedroom. Muhe time uyo. Tia gutuma ciana. Tia uga kumunogia na maundu matari na kuria mari dai kio. Kumuria kana ati ni akuria kana ni aranyua. Tia kumuhurira thimu ati haruke akari. Kana okiarie. Tia kumuhurira thimu icio. We wachana nae 1 that hour. Agicomoka ta magacomoka ekiria emukenu mundu uma grume akiambata. Kana agithie gukoma. Mundu uma grume by the way. Ucoka gukora ati by the mundu ucio ne tuka rejuvenated in a way. Tondu wa that one hour agugwitagia. Sari kwa andu matari ru. Wamwira wathi wamwira ati ndenda tu ithaa rimwe. Akuria riu ri. Na ni Saturday ndarigwo ni urakate nyumba. Kai murwaru. Wega na ndukioneka Saturday nyumba. Wena kuhuruka. By then I would very concerned. Yes. Oko nduri habit iyo. Very concerned. Ne hekwenda mundurume tu akaheo time iyo. Aikara thia geciria ukorwo ti uguo wewe nje karima gwaku. Karima gutire mundu ungigukora. Aza. Uri kara muka mukondoro gaku hau. Ugathi ukahuruka hau. Kahurukira hau. Ti mundu ungiuka marezo thagio magwitigira. Omathiramenya kwanja wiku. Timarakuona no mathiramenya kana wi ukirine. Wiko ngoma kana wiko ngai kana wi thino. Anyway we irima. Yes. Ni uhorete hau by the way we ukomete. Kama umelala. And then wona thungu ni meka go sometimes. Yes. Kana magetha kiria makorona nyamu citagwo atia. They have macita cabins. Yes. Agathi akaingira na akahinga. Agathi akaingira na akehurukira hau. Ukaigua ona no igua by the even on a weekend. Ukaigua muthuri auma. Ukaigua ona ni mari nyamu citagwo riri. Nyumba makururagia na makari. Ndika ni ucio makebis makururagia na makari. Yes. Ukaigua mundu athi in the woods. Wika by the way. Ndanakuwa mutumia na ndanakuwa ciana. Asa. Athi man solo. Acoka agua mucinga wake ni undu wa njangiri ngicomoka. Na kanyamu gake agikuta. Na kanyamu gake. Agathie by the way agaikara ndera-ini cia iria. Ndera-ini cia iria. Akehorerera hau. Ena bikabu yake. Ikururitie nyumba ĩrĩa araikara. Yes. Manyita. Modified. Ndena kindu itari. Asa. Kanyumba kau akururitie kena kioro. Kena bafu. Kena ga TV. Kena gwa kurugira. Kena kabiriji. Yes. Kanyumba kau akururitie by the way. Agathie tu. Na ngiri mathia nginya gutega thamaki. Yes. We gutega thamaki ugithi ni rwatega thamaki we ndo ndu rwatega toru kwa gutire ru ugitega kurwa no ngira thamaki na ruwi ugena indo igire getha utege gutega thamaki kata is not a joke. Yes. Diga icitega gona kiria
na nduano na neti gutega thamaki na nduano ino ikagio guo ai ona mugikigia ndugu na ngai yes hau hendaga patience itari onekana patience twathiaga gutega na ithuĩ tukarara nja mwetereire nyitie nĩ mbara ĩrĩa ũkũhũrwo tondũ anyita thamaki 2 na mathaa 6 yes that's two 2 na mathaa 6 nera ũigire harĩa rĩ ngioka yona nĩ njega mũno yarekeria matumbĩ hau ũkoramba gũthambia matumbĩ mangi tondũ nĩ yambĩrĩirio na kũgucia kahera ngiona nĩ ũrĩrĩ mwega ciana ciakwa cingĩka atĩa cingĩciarĩrwo haha karekereria matumbĩ hau nega kũra I'm telling you ĩkoragwo ndiendaga itherũ na hĩndĩ ĩyo reflection ĩrĩa ĩkoragwo hau nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ no karwa nĩ kũrĩ mathiaga just fishing alone and they are men athiaga tu agaikia neti ũguo agaikia kĩndũ gĩtagwo nduano ũguo na rĩngĩ thamaki ĩmwe kũmĩnyita ũguo thamaki ĩmwe it is almost after 45 minutes kũnyita thamaki ĩmwe na ũnyita rĩngĩ kangĩ kaigana ũguo na tita ici gũkũ mĩkawa-inĩ ũthiaga mĩkawa-inĩ atĩ ũgathiĩ ũcio nĩ ndanathiĩ kĩrĩa ndanathiĩ ici cia mĩkawa-inĩ atĩ gũtega atĩ commercial aca athiĩ rĩu fishing as a hobby ahurũke rĩu hau eciria a reflect athũngũ nĩ mekaga ũguo gũkũ ũngĩtega kũ amutumia nguona nĩ aramba gũkwĩra no rikana icio wagĩra nĩcio tũrarĩa na thoko nĩ wona mathiaga nĩ magatega na macoka magacirekereria ũtega na rekereria atumia nguona arĩa gũthiĩ nacio karĩa kũinũka na thamaki akũrĩa koguo nĩ wagera gĩkũyũ ndagera gĩkũyũ kũ na thamaki watwara kũ ndinatega ona ĩmwe okay kĩnjĩre mũkiuma kamũgũtegaga naũ nĩ thamaki ũgũtegaga kana nĩ andũ ũgũtegaga na we ukwendaga ihinda rĩa kũ reflect rĩa gũikara rĩa kũhorera kaigua kwĩra atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo by the way uma na gũkũ Sagana kaigua kwĩra atĩrĩrĩ ũtirĩ ũndũ ũgũkiuga no niĩ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ gũtega thamaki Gĩkũyũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩinũkia Gĩkũyũ nĩ kũrĩa kũnyitĩte ũmbanĩte na igua we uma Sagana ũkarigua atĩrĩrĩ Sagana na Gĩkũyũ ciokĩra irokanĩra kũ na rĩu Gĩkũyũ kwĩrũĩ ũngĩgĩtegire na ngoro ngithie gutega Gĩkũyũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩinũkia koguo hakiri ciake iramwĩra kũrĩa uma nĩ kwa mũhiki ũrĩkũ ũrĩa nĩ kwa mũhiki ũrĩa time ĩyo ndĩngĩoneka by the na thũngũ nĩ moĩ by the way they know how to relax to relax ithuĩ tũngĩ relax tondũ hĩndĩ yaku ya kũrelax ĩkoragwo ya argument when you are happy nĩ argument tikoragwo ũndũ ũngĩ hingo nĩrĩo rĩu arigagwo nĩ kĩngĩtũma hena kaundu keho gathiĩte na mbere gatũmĩte ũkorwo wĩ nyũmba thaa icio araiga kũrĩa korairwo ndĩraiywo nũ nĩ kwagĩire icio ingĩ mũno aici twamĩcinga baithe kwemba ya nginya iroto no kohe kĩroto gĩaku gĩthiu atĩrĩrĩ wanyakĩona githĩ niĩ ndiakwĩra ndĩrenda kwĩhurũkĩra ndikũĩ ũguo ningĩ twĩra mĩaka 15 nawe ndirĩ ũndũ waku itoyũ na nĩmenyaga koti kũrwara wĩna ũndũ okoti ũndũ wĩna kĩũndũ okoti kĩũndũ wĩna mũndũ no menye harĩa hingo no ra reflect rĩ nginya we na ciana icio ciaku marĩ hau thĩinĩ wa mũbango waku kũmenya ũrĩa ũkũmaingata kana ũrĩa mũgũikarania nao mahinga rĩ magũcoka thukuru na kĩ gũcoka atĩa nona mũndũ reke nyambe hũmũke hurũke tuo kidogo ahoria thimũ noka wanjora ũtuĩka atĩ atĩ wathiĩ rĩu kwĩ andũ mathiaga by the way you can even go for 3 days ũkauga atĩ wathiĩ handũ getha handũ mũkawa-inĩ ũgathiĩ ũkauga atĩ handũ toĩkaine ũgũthiĩ tu handũ horere mũkawa-inĩ nĩ kũrĩ andũ by the way no mĩaka ĩno ndũngĩhota rĩu tibetawe ũngĩinũka ũragwo atĩ ngwĩrage mũthuri ndĩna gũkinya Naivasha handũ ndathiĩ harĩa heritage gwa Kabira ndĩrenda gũthiĩ hau thikũ ta 3 kana rũico ihurũke rĩu hau nĩ tũkonana nĩ gacoka Friday na nĩ ngũhoria thimũ no ũkorirwo na karaini kangĩ ũngĩoneria nyina ngarĩ thikũ 3 coke akwamũkĩre ũkorirwo na karaini kangĩ mũraria nako ũgĩkinya ona ndiĩka no ũcoke ona ũtangĩgĩthiĩ gũthiĩ guo kwenye no ũthiĩ ndũngĩthiĩ ũrenda by the way gũthiĩ ku unwind you see you want to go and unwind and your wife tell you
No, you have to tag us along. Yes. Ni turenda guthi ithuĩ twatuĩka mũrigo rĩu ithuĩ tũkũnegenagĩra basi ũkamera nĩ tũgĩthi kũu ũgĩcoka ũnogete takĩ nĩ kwaicia ciana mbarathi igũrũ ũnogete takĩ kuma hau atĩ ũrarĩ kwa Nwaindi ũkaga ũnyuĩte na ũkahũthĩra mbia gũkĩra ũrĩa ũhũthagĩra wĩ bypass kwanja ũnyuĩte kũrakara tondũ rĩu wamatagala matirarĩ mũbango-inĩ matarangĩrĩ we nĩ ũrendaga tu gũthiĩ nao matingĩgũtrust ũrĩa twe positionire like Kenya nĩ menithĩ our ladies won't accept our women won't accept atĩ ũtuĩke atĩ nĩ wathiĩ atĩ njuge nĩ ndauma haha ndathiĩ rũico ũngĩkaigua mũtumia ũcio ugaga atĩ ũcio wakwa niĩ ndamakagia ona ngĩthiĩ thikũ igĩrĩ rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ acio rĩ marĩkanirie tene kũrĩkania nĩ marĩkanirie harĩa manginyaga rĩ macukire na mũndũ akĩahũka agĩthiĩ njĩra yake ũngĩigua guo atĩ ũcio ndamakagia tondũ niĩ thingere nyina mbũrũ atĩ nĩ ũraigua hakiri ciaku irĩ clogged mũno nĩ ũrenda hena tũ ideas ũrenda ũkũgĩa na my ideas na kũ reflect mũtũrĩre waku you just need some like 3 days ũkorwo away handũ ũngĩthiĩ ũhorere gũtarĩ mũndũ ũrakũgia akwĩraga reke ciana ihinge ithuĩ twambe tũthiĩ we ũtigwo kũu nyũmba ũrenda rĩrĩ ũrenda kwa Nwaindĩra okorwo nĩ meciria clogged rĩ nĩ ta meciria clogged no meciria ti atĩ ndĩna ũndũ na kũigua wĩ generally fatigued ndĩna kĩũndũ ndĩnakĩo mwĩrĩ ndĩraigua tu ndirahota gũconcentrate na maũndũ marĩa ndĩreka ciana irahinga next week tũkuaga atĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na problem by the way ithuĩ no tũgũtiga gũkũ thikũ iria o ciothe ũngĩenda nigetha no twambe tũthiĩ gĩcagi ithuĩ no twambe tũthiĩ gĩcagi tũgũtige we one wide no nĩ tũramenya atĩ nĩ ithuĩ ũrenda kweherera aria ũma nĩ ithuĩ tũkũnogetie nĩ ithuĩ tũkũnogetie hĩndĩ ĩyo mũthũngũ arathiĩ agekĩra ngari yake ĩna nginya kũndũ gũkoragwo gwa gwĩkĩra kĩrĩa current aroherera nyamũ yake na thutha pick-up-inĩ yake kana gĩkari-inĩ gĩake kĩ 4x4 agakururia mũthenya wa Friday atarĩ mũndũ akaingĩra mũtitũ wika agacomoka kũu Sunday hwaĩ-inĩ mũndũ sawa no andũ ũngĩtrustwo nĩ mũndũ mũndũ sawa nani akadĩ atumia a Kenya no njage gũtrust ũguo tarĩu ona mũndũ akena ona mũtumia aku angĩona woherera gĩkari kĩu arakĩmenya akĩmenya ti mũtitũ wathiĩ gũthiĩ mĩpaki kũndũ athiĩ harĩa hetagwo atĩ harĩa kĩrĩa hakuagĩra andũ harĩa hetagwo Thakaria-inĩ Amenya wathiĩ Titanic ĩrĩa gwakuagĩra andũ ona ũngĩtinda ũgĩkururia nĩ wana ĩmwe wathiĩ mũtitũ ikaraga njuja wacoka ikĩra wathiĩ mũtitũ kũrĩa Aberdare wĩna gĩkari kĩu gĩkururagia nginya kĩhana tarĩ nyũmba gĩkururĩtie kanyamũ kahana nyũmba kamwe reciria nyambe thiĩ Aberdare kana kũrĩa gũthiagwo maparks kũrĩa gũthiagwo nĩkuo wathiĩ tũrenda gũthiĩ ũcetie hama wĩna nginya hama yaku hau nkaigua kũrĩa nĩ gũkĩra Titanic kweri ehorerithĩtie biacara yo yaku ndia yambĩrĩirio ro ũguo.